na tuingirire ndereti ingi hiuhitie ngwatiro muno thiini wa bururi na ni uhoro wigie andu Manathi no uhoro wigie uria kuragithie na mbere na gukorwo ati kwina mugomo kiama kia Manathi guku bururi-ini ri nakio ni kimeneneirie kanjo ya magavana ni undu wa kumairira na kunina kumairira na hari kumanina mugomo uria ukoretwo ugithararia mihango ya urigiti kaunti-ini citiganite maya magithiaga na mbere kamiti ya Senate igie uruti wa wira ni yathite kanjo ya magavana ministry ya ugima wa mwiri ministry ya kigina udumwe na kamiti ya kuramata mishara SRC ugekinyia mbere yao muthenya wa rucio muthenya wa gatano kana muthenya wa gatano kiumia giki niguo makorwo magithathaura makinya maria marathugundwo igeria-ini ria kunina mugomo uyu. Igeria-ini ria kunina mugomo wa Manathi uria ukoretwo thararitie motungata kaunti-ini itiganite kamiti ya bunge ya Senate igie mirutire ya wira umuthi ni igeire na giikaro na arugamireria Manathi kumurika kihingisha kinene hari kuninwo kwa mugomo uyu. That each county which will now make a step towards sitting down with the unions to agree on how to come back, you will call off the strike. Can I get that commitment? I think they get a raw deal, and if it takes chair, our leadership to ensure that you get your rightful, pay continuously within our tenure as senators, we are going to stand with you. Hindi ya giikaro giki kanjo ya magavana ni yukirirwo na njira nene gukirikana ati niyo muhinga munene hari kunina mugomo uyu. Council of Governors telling us to go and strike for the counties, that they have nothing to do with us, they were only coordinating, which we agree. But then there was a collective responsibility. Na ritajire imwe ya kuonania wirutiri wayo hari gutigirira mugomo uyu ni wathira kamiti ya Senate ya kanjo ya magavana gugekinyia mbere yayo gatano ga kiumia giki hamwe na ministry ya kigina ministry ya ugima wa mwiri o dumwe na kamiti ya kuramata mishara SRC. The person who authorizes approvals for expenditure is the control of budget. Yes. I would propose that you also ask a representative of the control of budget so that we know whether they have hung their boots and given their work to SRC. It appears that then their priorities are lopsided. It appears maybe procurement of goods and maybe projects that maybe have kickbacks to themselves is more important. Ihinda-ini o riu ministry ya uruti wa wira ni ikorire haceke thutha wa kiama giki guteta ati ministry no ndimetagariria maheana notithi ya mugomo na handu hake gwethana na oriria mugomo wao wa kuhiriria. Every time that the Ministry of Labor comes when the nurses are already on the street. So I don't know how we can tackle that. Ihinda-ini o riu kanjo ya magavana kugerera muikariri giti wayo Wycliffe Oparanya na munini wake Mwangi wa Iria ni uritie Manathi gucoka wira kurumirira watho wa igoti muthenya wa ira niguo kuhe ihinda miario gatagati ga kiama giki na anyiti itemi othe. A conciliatory process has already started, and that's a normal legal process in terms of labor. Maya magithiaga na mbere motungata ma urigitani ni mathire na mbere na gutharara kaunti-ini 10 guku Manathi makihinyiriria matigucoka wira nginyagia mendekithia mao mahingio. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni wa Nyambura. Magomire muthenya wa mwambiririo kana Monday na kuma muthenya ucio nginyagia umuthe ona thengia igoti gukorwo makiuga ati mugomo ucio wa mbere urugamio na thiko 60 Manathi ni maregete gucoka wira makiuga ni merirwo mbeca magikiranira agreement ya gucoka wira itagwo collective bargaining agreement na magikorwo mena return to work formula uria mbeca icio cigukorwo cikirihwo no mathicokete kurihwo. Kwani nini inaendelea? Niki kiratuma magavana makorwo ni mbeca matari nacio ni kunyarara maranyarara Manathi kana ni kumairiria maundu maramairiria kana ni ungumania ugite ku ati mbeca iria hihi makoretwo makiranira ni kurio ciritwo ni turia nime turire thimu kifungu mugwanja kifungu 2 kana 3 kana mugwanja kana kifungu 7 thina uyu wa nurses gukorwo me mugomo-ini ri ukuninwo na njira iriku tondu kuringana na uria kuhana matihana ta thina uyu gukorwo githira anytime soon. Nurses na madagitari meragwo matiagire gukorwo makigoma ni tondu wira wao kuringana na uria uhana ucio ni wira wa kwirutira magaro. Ona wira waku ni wa kwirutira to nginya ukorwo wi haha ona mundu wothe
andu ni makona maundu mangika gukira haria magiro gukorwo mari na reason yako ngukwira anybody ndagirwo gukorwo akigoma ona president wa Kenya ndagirwo gukorwo akigoma no angihihinywo handu ni agirwo gukaya. Reason yakwa ni haha nurses ni mathire magaikara na council of governor magaikara na treasury magaikara na group nene muno makeiguana na makekira kirore ati ni tukumuriho within this period mucoke wira etagwo agreement na marageria kindu gigitwo CRB. Riu CRB ino yao maririria thirari magiro kuhe allowance niki tondu ni allowances mara ti musara andu matikero ni musara marenda mongererwo ni allowance iria metikanirie itari ciarehwo. One imwe yari uniform allowance mwaka mugima mundu ena uniform imwe ri mwaka ne wakiruga uniform ni yatarukire angiko thigari ni maheagwo uniform ni thirikari ri ndagitari matikona uniform ni kigoti no nurses mena nguo ati one hare ni ukumenya ure ni nathi uroka na uniform allowance ora kumanengera niki rucio mambia guthi wira na nguo cia muci ukwambi kuga ndo rathondekwo ni kwak katutangirizo nta thirikari riu ni magoma kindu yotuika kinene haha na ni ngwira muingi mamenye increase ya communicable diseases automatically mueterere korere coke tondu riu ino etagwo primary health care is disrupted haria riu tugiragiriria mairimu mingi dawa iria cineagwo arwaru aria mena mirimo ya miaka na miaka amwe matirona dawa icio koguo increase ya prevalence ya Kenya yambate turituraga turuite malaria turuite HIV korera na indo ici ingi ni undu wa ngiri ni undu wa milioni 100 tugutumira bilioni 2 katutangirizo uhoro wa nurses guthie mugomo na madagitari ri kuriga we ukuona ati uhoro wao gukorwo magithie mugomo nigetha metia haki ya marihe aja no kuriha tondu andu aya ni justified tondu matiroiga undu ati matasainanire matiroiga undu tari ngirimiti-ini no ririkane health sector ri ona ndeiganitie staff ndeiganitie clinical officers tiiganu nurses tiiganu dagitari tiiganu andu arabu tiiganu andu a kuhurana mbica tiiganu twe hamwe gutiganite na rimwe ni ndiraga atiriri anga tondu governor ni maremirwo ni wira uyu wa health ri ni twike national ta education tugika referendum ri tumatunye wira ucio tumatunye security uria matunyirwo na education na uhoro wa health tondu gutigira governor uhoro wa health governor uraremwo ni kumanage development fund ri ni uraiguire magicokia mbeca cia development na matiarokite ugaigua county ciganona ni zero health sector ri ni ya neglectirwo na gutire county ihingitie uguo ri nurses ni manengerwo kiria magirie ni kunengerwo tondu andu aria magirio ni kurihwo wega ri matirakirihwo wega na aria magirirwo ni kukorora mbeca ici ri ni corruption mareka maregira ngiru komikioro riu ri tuguthondekwo nu tukurora naku education ni yagirirwo irorwo wega arimu marihwo wega na mongererwo uhoro wa security borithi na jeshi marihwo wega nigetha gutikagie na mathina ma security na nikio koraga riu ri andu maraingirira mihaka-ini tondu borithi citiuma kuo citakiuma ndehe githiti githire kurogota mbeca mwena ungi tukagia na thina nurses ni marihwo kamwire tukite kuri Henry Ketombe tuwe thimu turire thimu thina mbere na guturira thimu ni tugucioya no thina mbere na gutwandikira message ni tugucithoma onacio ni kuona ta nurses ya me justified kana ni kuona ta mena haki ya gukorwo magithie mugomo Kameme TV hello baba ndo ngaporo utire na uru nani ni gatharu horo waku ukina ukana na kuma kana hado toro hora mwana no ndira kimwikira broko thengio no ndo uguo ndagithika thengio na muthuri ni ndete muno wito utaki no muthuri mwanake thengio muno ni ndagaithika na regaro anga ne orire muno ndo ngaporo uramutomorire ku gwiciria handshake ino ni muthondekaire indo ni ukuona nginya uri ongereire witi muno ndo ngaporo ngigira ndere kire kedi ya tiriri andu ari magati kuna yo indo ciao turere ndo ngaporo hello dina mbere ni turakuigua gatheru
Jere akaya mtare mugiaja na mundu yo kwa ndige ati ni gukuongerera kindu kiria mwiranirie na ni undu mutiyete acoke gwakinya ndaka na tara gukogonya okinya nayo korwo na kiuri tondu tawira twara ni maruta wira munene muno ndu wa buru tondu na magava na macio ma warari makoraga Urunya ne kuona ne mabatie kuona kanya mukaria mere yo ndu wa buru ona tugikaga na thirikari ni rore Manathi muno ndu wa buru yo buru na rabu ndu wa buru eke matobia na muthuri tagwo mwonyero wa mbaia gitao United States nekune tiwaki eke maririkania aria marenda mageithia muno ndu wa buru eke mwana mwana jona buru mutike mugeithie ne tukumugeithia muno ne thengio gatheru Sinda salama. Ketuwe thimu enge. Kameme TV, hello. Haru bana taburu. Gutiri na uru na hanini uhoro waku? Gutiri na uru. Turaria nao? Beta oteni fudu adakaine. Fudu adakaine uhoro waku? Timuru. akegeria turia cio no mere thai Thai. Ngorori nie kuona ata makabana maremetwo thirikari nini niremetwo ni kuramata uhoro wa health riu oko thirikari no yoyo uhoro uyu tondu ni mahitia muno ugakoraga no rwarire no urathi ugakora ndukithondekwo akaba thirikari ikira tondu na ndona kugeria yageragia ona katiba ino no tugerie maundu mamwe tucokerie national government tondu ni maratutanga muno tutiakinyanĩire gũkorwo tũgĩkinya haha aya reke ngũhoe na gĩtĩo mwĩroreri wa Kameme hĩndĩ ciothe ũgĩtũhũrĩra thimũ make sure TV yaku ĩ off kana nĩ volume yake nĩ ũikũrũkĩtie biũ ĩgakorwo ĩ mute nĩgetha rĩrĩ tũgakorwo tũkĩiguana tondũ hĩndĩ ciothe he kĩndũ gĩtagwo feedback hĩndĩ ciothe ũngĩhũra thimũ na volume yaku igũrũ tũtingĩkorwo tũkĩiguana haya twanyitana ũguo tuone ngura wathĩka good morning sir good morning too ũyũ mũceo nĩika mũceo haya ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ ngura amba ũgeithanĩrie gĩnĩkĩ mũthenya ũmũthĩ Twaithĩka. Nĩruta kiga atĩrĩrĩ ndongo. Yes sir. He bata kwaranĩria mũndũ wothe ũrakuruhana na ũndũ ũyũ rĩ wĩgiĩ manathi maitũ rĩ maguo nĩma nĩ kwaranĩria sana kwanja meranĩire na arĩa manyitĩrĩte itemi rĩa kwĩranĩra na matiga mwaka fulani nĩ makahingia kĩrĩko gĩkĩ rĩ nĩ maranĩrie mathe maikare thĩ ndundu macoke gũtagĩkia macoke mete manathi mone atĩrĩrĩ tuona ũũ nĩgetha kĩhonia kĩoneke tondũ nĩ mawathi kũnora no araumia nĩngiuga nĩ maranĩrie nĩgetha mathibitarĩ magĩcokererio nomo tondũ nĩma nĩ kwĩragwo haha thĩinĩ ndenio tondũ nĩ merĩirwo nĩ maranĩrie nĩgetha makĩone okorwo tikuoneka biothe o kanyamũ kanini nĩgetha metĩkĩre gũcoka wĩra aya ĩni thengiũ mũno ngura tinda wega nawe taguo tinda wega no ũgĩe na mũthenya wĩna umithio ũndũ ũmwe na inyuĩ aya tuma he mũndũ ũgwĩtwo Henry comment yaku Thengiũ wa mbere ngwambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũgomo ũyũ nĩ ndĩragĩire na ihinda rĩa kwaria na ũmwe wa mũnene wao nĩngĩenda kũmenya tondũ he hingo ndarĩ chief officer wa finance thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia na hingo yothe na marĩ kuo nĩ moyo tũtiagomire uniform ici niĩ ndacirĩhaga in time no rĩu nĩndĩrendire kũmenya thĩna ũyũ kũrĩa umĩte na rĩka njuge o ũguo mũthuri ũyũ arauga naci nĩ mũndũ wa bata mũno tondũ na thibitarĩ ingĩ macinani na kũu itikoragwo na mandagĩtarĩ ikoragwo na naci nĩ makoragwo marĩ in charge no kĩrĩa kĩratũmire nyone andũ akwa mena haki nĩ kũigua atĩ kũrĩ mawatho ona ũngĩthiĩ kũrora harĩ mawatho metagwo maya ma judicial review ũngĩthiĩ igoti-inĩ rĩrĩa kwĩna industrial labor relations nĩ mabatara kũrora nĩ thabarĩ ĩrĩkũ mũthiĩte ũgakinya kuga atĩ nĩ ũgũthiĩ kũgoma andũ acio rĩrĩa megũikara thĩ magathondeka kĩndũ kĩretwo CBA ĩkaiguithanio gatagatĩ ka mwandĩkwo na mwandĩki mũira wa ũhoro ũcio akoragwo rĩ igoti rĩrĩa rĩoya nyamũ ĩyo na rĩarĩkĩra kĩrore nĩ atuĩka certified rĩu nyamũ ĩno rĩ nĩ nyamũ ĩrĩa twĩtaga depositing to the court makĩdeposit nyamũ ĩno in the industrial court ĩgwĩkĩrwo hau
governor ndangĩepuka mutingĩrũga ko harĩ kaũndũ karĩ gekwo rĩ kangĩekirwo harĩa CBA no itarĩ rekirwo kĩrore koguo haha hatirĩ ũndũ ũngĩ na nĩkĩo ndĩronire andũ aya nĩ justified gwĩka atĩa ũthiĩ Mugomo-inĩ andũ hau hangĩ rĩ nĩngwaga gwĩtĩkĩra na athuri aya ako harĩ kĩndũ kĩrevolutionizĩte thibitarĩ thikũ ici kana ũrigitani nĩ gũtwara ũrigitani harĩ matũũra harĩ county governments nĩ njui twĩna thĩna no ũndũ ũrĩa kũrĩ ta rĩu ndĩraroraga ngona akorwo nĩ ta county ta itũ ta ya Laikipia thirikari ici rĩrĩa ciarehirwo kũrĩ ũrigitani rĩrĩa warehirwo kũrĩ matũũra rĩ wakorire andũ acio marĩ seriously understaffed nurses acio marĩ anini mũno unaona ũndũ ũcio ũngĩ structures kana infrastructure cia thibitarĩ dispensary tondũ mũndũ aigoka Kenyatta rĩ kana oke na Ikuru kũrĩa thibitarĩ ici nene rĩ ambire kũmanenjerwo kũ kũrĩa ugakora ta rĩu ũguo agĩkorwo harĩ county na gũtirĩ county tha ici itandĩkĩte nurses they were nurses igana rĩmwe now ũngĩrora acio rĩ acio nĩ nurses ta 5,000 rĩu no imagine nurses 5,000 magĩcentralize harĩ ũguo Nairobi kuge ati turandĩka andũ 5,000 na mĩcara yao ũndũ ũcio no ũkorwo mũnene mũno dispensary iria ciakĩtwo ndigwĩci harĩ county yakĩte dispensary nini kũrĩ 50 mũndũ ũgwĩtwara garo no anyitanĩtwo yo rĩu nĩ kũmaanisha atĩa dispensary ta 2,500 rĩ nĩ ciakĩtwo thĩinĩ wa counties gũtirĩ county tha ici iragũra thĩ wa ciringi mirioni 10 worth of drugs unaona per month meaning turario horo wa ciringi mirioni 500 per month icio nĩ bilioni 6 ũndũ ũcio kĩrorerwo Nairobi rĩ na nĩkĩo gwakoragwo na thĩna wa structures tondũ kĩu kĩroneka tarĩ kĩũndũ kĩnene expenditure nene thĩinĩ wa Nairobi ũkaigua magũra ndawa bilioni 2 rĩ ũcio nĩ ũndũ ũrathiĩ nginya magathĩti-inĩ no icio irathiĩ bũrũri mũgima you see ũguo ũrĩa gũbatie gwĩka rĩ nĩ management iyo nĩyo koretwo ina thĩna gũtigĩrĩra atĩ nurses cia nĩ marahota kũruta wĩra nĩ mararorwo na njĩra yagĩrĩire dispensary ici nĩ equipped unaona na ndawa ici nĩ irakinya kũrĩa macinani no njuge gũcitwara irĩ harĩ ũguo hakuhĩ na mũingĩ rĩ andũ na ningĩ rĩ no imagine nyamũ no ĩtagwo public participation tondũ nĩyo ĩkorwo kĩ-guide planning mutumia arĩ kũrĩa gwitũ wa Rero na kũrĩa ũguo Matuĩku na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo na kũrĩa Marani na kũguo akĩaria ũhoro wĩgiĩ thibitarĩ ũhoro ũcio ũrĩkinya gũkũ Nairobi ũhoro wĩgiĩ dispensary nĩguo akĩrwo dispensary hau nja no nĩ ekwĩra MCA nĩ ekwĩra governor nĩ ekwĩra CC wa health na dispensary ĩyo nĩ gwakwo narua niĩ kĩndũ kĩrĩa ngoretwo ndĩ na thĩna nakĩo nĩ ũhoro wĩgiĩ management tondũ these are essential services unaona rĩu hau nĩho ingĩbuta tondũ tha ici ũngĩrora tha ici na nĩ ũru mũno atĩ after a while tũkũheo statistics cia ikuũ unaona nĩ tondũ wa Mugomo you see that is the worry and the pain Kĩtũthome message uga point yako nĩgetha thome message reason ĩrĩa tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo census nĩkĩo kĩu mũthuri ũyũ arageria kuga census yũkaga ĩkarehe population na distribution of resources nona na census ĩkagwo every 10 years nĩyo no support everything health icoke central government census nĩ heanaga development kũrĩa kwagĩrĩirwo kwenderea even every infrastructure nĩgetha indo cithondekwo I have a problem with governors tondũ andũ aya mathi COG rĩ COG marerirwo mathi kwĩ respective governors na respective governors aya nĩo maremetwo kũmanengera kĩrĩa gĩkĩao rĩ na COG matienda kũmaigua so what tuthome message cigana ona harĩ ũguo thĩinĩ wa Facebook na Twitter na SMS iria ũkoretwo wandĩkĩte rũcinĩ rũrũ nĩgetha tũmenye nawe meciria maku meha mũndũ ũgwĩtwo Thuku wa Kahenya akauga atĩrĩrĩ atĩ ĩkũrũndwo ndĩregaga ruoro ũguo nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Thuku wa Kahenya augĩte rũcinĩ rũrũ nathi nĩ marĩhwo mbeca ciao tondũ ũyũ nĩ ũndũ wa kĩarĩ waikarĩirwo thĩ na ũkĩiguithanĩrio Geoffrey Gachonjo nake akauga Manathi na thirikari nĩ metĩkire kunanĩra njũng'wa magĩe na mĩario na manengerwo haki yao nĩgetha gĩconoko gĩkĩ kĩa mĩgomo gĩthire nao mahote gũtangĩkĩra andũ arĩa arwaru okay Joe Mondia ekũrĩa mwena wa Rũirũ kwa mũndũ ũgwĩtwo Ragaro niĩ ndirona bata wa kwaranĩria magũtũra maragia nĩ manengerwo kĩrĩa gĩkĩao wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ nurses nĩ mũritũ ũgima wa mwĩrĩ nĩ wa bata tuthie kũrĩa Facebook baba gwĩciria governor nĩ atwandĩkĩra message baba yao mwenyewe akauga atĩrĩrĩ nĩ mandĩkwo manathi mangĩ kwĩna andũ aingĩ mũno me mĩciĩ athomo no Kiambu by the way
maraikarire thĩ na nurses maretĩkĩrania na maramariha. That is how it is done. Koguo yangĩ nĩ kwenda marenda kũrĩa mbeca. Yes. No marĩhirwo mbeca na aingĩ ao tondũ no marĩhirwo mbeca na aingĩ ao tondũ marĩ na kliniki ciao cininwo biũ tondũ nĩ ahũnu gũtinda makĩgaragaria barabara-inĩ Mugomo-inĩ bure. Wili machocho. Kimu Nyandarua, Manathi maheo haki yao. Even the governors wakiwa sick wanatembelea hao madaktari tu. So wacha wapewe haki yao. Tobe tugeterere ucio ti uhoro wa ma. Tondu hindi ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Isaac Ruto aringirwo iniũrũ athire South Africa guthondekwo iniũrũ. Gwĩciria nĩ kwagĩrĩire gũkorwo na watho. Ũrĩa arageri kuga nĩ rĩrĩ, rĩrĩa kwarĩ na helicopter plane crash ya mbere ya Busia yakuĩte nginya Vice President Mudi Awori then no rikane mathire ku. In fact mathire dispensary kunu kwa maba guthondekwo first aid mekwate matana ivayo aya othe gwathie uria gwathie the first touch ikoragwo ya nurse. Njiguire wauga uhoro wa census na ndirenda tuhutiririe uhoro ucio tondu ni urehete story nyingi muno no karehe siasa nyingi muno cia kibũrũri na wambere we ni ndirenda comment imwe ya narua ni ugathie ni cia kana bondo asa census geko haria ngoragwo guti mundu thia handu census yo ukorwo at your local place andu marakiuga no nginya gucokwo kare hindi ya Jesu andu mathia Bethlehem maite Nazareth matige thi ni nigetha mbeca iria iraheanwo kana iyo ti argument iyo ni siasa ndu mu Kenya no njikare handu ni ndi wa Kiambu miaka na miaka ni ritwa Otieno no anyita riu thie Siaya kuria ancestors makoragwo nigetha ndarirwo ku na irio ciakwa ni cia Kiambu nyumba ni Kiambu tax yakwa ni Kiambu riu tax yakwa ithia no na kiuria ona ti uguo kiuria kiria gwiciria kiuria kiria kinene ni atiriri andu ni magirire gucoka icagi-ini nigetha riri kundu kuu taru Kiambu ri Kiambu kwina andu makiria ya milioni 3 aria maikaraga na aria maciarirwo na aria maikaraga thiini wa Kiambu no ukaigua atiriri Kiambu iraheo ciringi bilioni 8 na kundu taturukana ri na andu aria me thiini wa turukana ni anini muno gukira Kiambu ri ukaigua maraheo bilioni 12 we ni ukuona ta andu magirire gucoka kuria no ucio ti thina wa census ucio ni thina wake ucio ti thina wa census ni thina wa resource allocation formula iri ihuthagirwo ni no 45% ya formula 45% ikoragwo hete population formula niyo yagirirwo ni gucenjio ni uronire uria wa matangi arauga one man one vote one shilling ati ni ndirabatara guthama kuria njikaraga nigetha ngatarwo ati njoke ngethe andu aitu kuria mari nigetha ngatarirwo kuguo arauga niguo agirirwo atarirwo hau araikara tondu bara ubataire hau uraikara thibitari ubataire hau uraikara cukuru ubataire hau uraikara na mai na kigi othe ubataire handu hari kuhandu hau uguo ri uhoro wa gutarwo na uhoro wa resource allocation thaici citiratwarana ni haria formula iri irahuthirwo ri ikahinyiriria andu a ngoro ni ya Kiambu tondu Kiambu population aikia kura mareika mari 1.2 uguo ni kuga Kiambu ungika statistically ri ina andu ta milioni 3 mena milioni 3 ri ungirora thiini wa national ni milioni 40 na cigana ona uguo Kiambu ni yagirirwe heo mbeca kuringana na andu aria mekuo tutige kurora geographical area tondu mundu uri uraheo service ri ni mutu ucio you know one shilling ti migunda tondu ungituika riu ukorora migunda ati turukana tondu ni ndaihu kuma haha Baringo yambatite rugongo ri iheo mbeca nyingi ukira urathi gucavu ku ni njogu na mite ya mega twagirirwo ni gucavu mundu uguo andu agoro guku Nairobi kwina andu milioni 5 ri ni maheo mbeca ciganite andu milioni 5 Kiambu maheo mbeca ciganite andu milioni 3 uguo haha hatirabatara ati census wire andu macoke Kiambu magatarirwo ku tondu ona kura matua guikia ri uria uikaraga Nairobi aikeirie ku Nairobi uria uikaraga Ruiru aikeirie Ruiru uria uikaraga Kapsabet aikeirie Kapsabet tondu ndungiuma haha ningi uthie Kapsabet ugaikie mundu uria ndaraguteithia representation yaku i hau uikaraga ku mucii gwaku kuria wakite kana kuria ukomborete ri hau niho representation yaku iri
well mundu wa rumuruti na ndaigwa no aigwa ni tuingirirwo ni njogu kundu kugo ure gukwirite ati no thukuma irare no thukuma irare na ithuĩ no kwaria turaria ndeto cia irumi koguo ucio ni undu ugubatara kurorwo no ndigikinyite hau twari hore wigi census wa mbere kwina kieha tondu riu ri niki kiratuma uingi wa andu unyitithanio na mbia niki kiratuma gutwiki ati aria aingi nio mekuona mbeca formula eno ya kuga horo wa 45% ri niki kiratuma gutwiki uguo tondu nikumanisha atiriri na nikio wonire okoro ria wekirwo 2009 ona tondu ni mamenyaga uguo reke tuigananio na gibande ya Kenya tondu tha ici ri inyo murauga muri Kiambu tha ici ona ndiraigua ni murenda guthama ni tondu ore guthiete kaite mwire higo ya independence ri just before independence bururi uyu wari na andu million icio ithathatu 6 million in fact yo ni population ya Kiambu na Nairobi period mihaka ya Kenya ndiri yacenjia no uria yari tha ici tumite 6 million turathi 50 million 2030 tugakorwo twina kuwite million nona ugu ni hakinya handu ithuĩ gũtigatwĩke atĩ niĩ ndĩ wa Laikipia kũrĩa Ng'arua niĩ nduĩke ndĩ wa Kenya ithe tiguo tondu nitubati gukorwo tugikena rĩrĩa barabara irakũka Kamega kana kũndũ gwĩtagwo Kainuku na kũrĩa ũguo Turukana kana kũrĩa ũguo Marsabit na Garissa ni tondu muthenya umwe tondu ndi Mukenya njigana nĩtio na gĩbande kĩu rĩ no nyume haha njake kũu ndikore kũu na nginya ona tha ici tũragĩthi gwĩka biacara kũu wakora bara ti njega iria ĩgwaku rĩ ĩraguteithia naki no thire na kũrĩa ũguo gwĩka biacara ucio ni undu wa mbere undu ucio wa kerĩ rĩ andu mainukaga Dithemba thĩinĩ wa Nairobi niguo mathiaga gutwara mitu thiguku githe tiguo mundu ucio athie gatarirwo kuria thiko ithano hari thiko 365 ri nicio koragwo gicagi thiko ici ingi ciothe ri akoragwo na huduma ya Nairobi wanyita kugo barere uranidi ni ya Nairobi ucio keu giako ici guturona mbia ri mbeca nicio cikurita maini andu ri mbeca ciao itwarwo na kuria uguo gathuke mundu nona na kiatura guku Nairobi ni tubatie gucenjia horo ucio gutire handu hatari na haki thiini wa bururi wa Kenya gukorwo haki developwo ni Kenya totally uguo turauga horo wa marginalization ni ritwa ritari na kuria riri equalization ni ritwa ritari na kuria riri tondu urauga ati na kuria uguo Turukana ti gwe thutha muno uthie ha Murang'a ukore handu andu marathi kilomita 10 uthie gwetha mai nona maraumagario ni athuri utuku to no uthire na nduma no urauga ati Nyandaro ati central ni gwekire atia ni gwathire na mbere rekei twake bururi wa Kenya ta Kenya etiguo tondu ntuguthi na mbere tudisa tari mugikuira wa ma utakire handu atari thie Mombatha nginya atongoria huka ona ndona ni marenderio migunda Malindi ni marenderio nginya migunda Malindi you see in fact Malindi re yeah ramu kure nginya mubunge mugikuyu wanyita I think deputy governor you get the point oguo ri tha ici ule tubati uko tugika na gutiri utongori gukuyu wa bata dispensation ile tuli nayo tutongori ule ugatuma Mukenya wothe mugikuyu muturukana mujaru mugithi ambe eigwe ni Mukenya rita ria mbere the first place itegwe considered mugikuyu ka mugithiri ngurwo ati no thina ndugame MCA Marsabit ni tani as a Kenyan na muthuri ya ni njigwa muno ngirugama MP Ruiru no ndo we kwanyu ni Ruiru no menya na Ruiru aragire kuga Mukenya utegutindo giciria ritwa riaku no ukarugama kura no karia gikuyu no kauma na kura 10,000 nigetha you are last na ici 10,000 ri wiciwa haha ri mera ni igere ithatu iki gingi ni gikuyu no magucagurire tondu ri mugikuyu no ni tondu wa manifesto monete mutongoria na ndagathie kuriyo akiugaga ati ndina kwa muhuko niguo tutwaragwo ati ndina kwa muhuko kama una Njoroge na whoever exactly na kuoguo ndimatwarire development kana ndia kumatwarira ma development makora maritwa meri haria psychologically no mwaka magathie mwena wakwa you get the point no riu weri agathie hau takuga ndamurire ni ngwikona na ndagwiko ni ndiramenya ni ndiri na ruruka rwakwa guku kuoguo ndiracoka hingo ri ngi bare no niwe kandeithia you see hau niho tukuona ukindu gitagwo patriotism uhoro wigi corruption ndirionaga andu aitu ni ndionaga bururi wanyita ndionaga bururi uhoro wigi akorwo ni ta mathina maya mothe twina ma development na kuria kungi githomo tha ici ungithi every household ni ukuigua andu ni mara appreciate Matiang'i ona na Matiang'i ti mugikuyu you see
wathi tari ndirerirwo hari handu arerirwo ararugamirie arauga ati arimia akiria ri aigwa ni mekurihwo for the first time andu acio maretikia na gutiri undu wikikite no mugambo eka atia aikia tobe tuikiria hanini tobe tuikiria hanini mutigathie kundu tu henda kainge 10 uguo tiga kujugatete muno ragaro tu henda kainge 10 tucokererie nigetha ndronire andu wa ODM nao icio tukurekereria nacio andu ODM ni marokereire muno mundu ugwitwo governor wana guku uguo mwena wa Nandi sang makiuga ati mundu ugwitwo Njohoti Arika wathie kuraya turacokereria na ndereti o undu umwe no teti uri uthiete na mbere na kuhiuhia ngwatiro thiini wa bururi maundu megie 2022 na handshake ndugathie kuraya.